cukari wothe wa brown na nikio turaheanite recommendation ya ati cukari uria wothe wokire na cukari uria thonyititwo ni thirikari cukari ucio woitwo no cinwo ta guku thiini wa Nyeri county thiini wa report ya KEBS kwina kundu thiini wa supermarket marendia cukari ucio ugakora cukari ucio ni already ni contaminated ni undu wa moisture na no urathi na mbere na kwendio na ngienda kwira KEBS metekire kumira cukari uria wothe marathire mararora na marona cukari ucio ti mwega uthi weherio matuka-ini ithu ti biashara turenda kuraga no tutire hindi tungitikira Kenyans makue ni undu wa cukari ungirora thiini wa mucii gutiri mucii thiini wa bururi wa Kenya utanyuagwo cukari tukoretwo tukiuria niki gitumaga gukona na munimu wa cancer ni uingihite muno tani ria ndaikaria na my sister India meri 3 ugukora akenya ni waingi nio marwarite murimu wa cancer kindu kia mbere ni undu wa cukari na horo wa fertilizer ogwo ni ndirenda guthaitha thirikari angikorwo ni turagwithia nyumba cia ngorofa ri ona cukari ucio naguo ni woitwo andu maria cukari uria wagiriire